Makiaria marĩ taũni-inĩ ya Olkalau hĩndĩ ya mũcemanio wao, ene irabu Nyandarua meyumĩrĩtie gũtetia watho mwerũ ũrĩa ũhĩtũkĩtio wa kũramata wendia wa njohi, makiuga nĩ ũramahinyĩrĩria ona thengia ya gũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa mĩarĩre. Ithuĩ twendagia njohi mũthenya, ithuĩ tũranaga biacara iria cibuatĩte watho. Watho ũyũ ũkĩte kũnyihia mathaa maitũ ma gũthũkũma. Wanyihia mathaa ũratũma andũ mathi makendie chang'aa. Watho ũyũ nĩ wa introduce kĩndũ kĩretwo traditional liquor. Traditional liquor nĩ chang'aa yetĩkĩrio yendio. Central Region yothe nĩ ithuĩ mbere kũrutĩrwo watho wa njohi wa Mount Kenya ũrĩa tũtarĩ twaigua. Ithuĩ tũratũina na watho wa mũndũ wĩtagwo Mũtutho na twaigua tũrĩ comfortable naguo. No rĩu tũrareheirwo watho ũngĩ itoĩ kana nĩkĩĩ kĩrendwo. Na niĩ ndĩ ũmwe mũafekte nĩ kwĩrwo nĩ tũkũhingĩrwo irabu. Kĩũria kĩrĩa tũrenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ twendagia kĩndũ gĩtarĩ kĩega? Mbere tũtiendagia thumu. Kere ithuĩ twendagia kĩndũ kĩrehe njohi njega. Njohi ĩyo marauga njũru rĩ, ĩngĩkauma kũrĩa yumire ĩnginyĩre niĩ ndĩ cama tarĩ na cama Nyandarua gũtirugagwo njohi rĩ, ĩkoragwo ĩgereire kũ? Matongoretio nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya ene irabu bũrũri-inĩ Boniface Gachoka na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo kaunti-inĩ ya Nyandarua Ndung'u wa Rũkwaro maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio makĩonaga. Marauga watho ũcio ũkĩte kũnyihia cienderio cia njohi, rĩu makĩũria andũ arĩa marutaga wĩra irabu-inĩ icio mekũrora nakũ, amu kũu nĩkuo methagĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Nĩ participate harĩ gũthondekwo watho ũcio na tũkĩana maoni maitũ, na maoni maitũ matioirwo. Na nĩguo twauga ũũ, mũthenya wa Thursday nĩ tũra invite customers citũ ciothe, andũ othe a irabu, andũ a media, tũracemania igoti rĩa Nyahururu. Kaĩ kũrendwo gĩtonga kĩrĩa gĩakĩte taũni no kĩo kĩrenda gĩteithĩke. Mũndũ ũgwĩtwo president yaugire bottom up. Bottom up ĩno rĩ, kaĩ tarĩ andũ a njohi-inĩ, kaĩ arutagio kũ? Ona ithuĩ tũrĩ mama mboga, tũrorwo ta andũ a mama mboga. Thaa ici nĩ maratũra tũhinge irabu rĩ, tũgũtwara ciana kũ? Marauga tũthiĩ tũkarĩme. Tũkarĩme nĩ megũtũhe mĩgũnda? Haya kerĩ rĩ, marauga atĩ twendagie iria. Iria rĩ rĩrĩendagĩrio ũũ na ũũ. Ningĩ matũhe ng'ombe rĩ, na matũhe ng'ombe kũruta iria rĩ, no wega. Maugĩte nĩ mekũhanda cira igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte gũtetia watho ũyũ. Ngiriboteri Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.